Nĩ nja ya igoti ikaru. Gĩkundi kĩa arũmĩrĩri na atongoria mwa ngwatanĩro ya NASA nĩo mekũnganĩte haha makĩenda gũtabania mahoya. We are allowed. No, no, do you have a card? Yes, I Thutha wa hinahi mekora o mũndũ kagũrũ ndeithia hĩndĩ ĩrĩa borithi itharĩrie kĩũngano kĩu. Borithi moire ikinya rĩrĩ thutha wa njũkanĩrĩro gatagatĩ kao na gĩkundi gĩkĩ kĩa arũmĩrĩri. No na kũrĩ o ũguo, mũtongoria wa NASA nĩwe Raila Amolo Odinga nĩ amenereirie gĩko kĩu kũrĩa augire nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri. We did away with the Public Order Act, did away with the Chiefs Authority Act. Those laws no longer exist in our country. It's a free country. There's freedom of association, freedom of assembly, freedom of speech, all guaranteed in our constitution. That police officer needs to read his law better. Akĩaria thutha wa mahoya kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nĩ oririe arũmĩrĩri ake magĩe na wetereri, akiuga arĩ na mwĩhoko cira wao nĩ ũgũtabanio na njĩra ya ũigĩrĩrĩku. And I want to assure Kenyans that we shall get to Jerusalem, that nothing, no force on earth will prevent the will of the people of Kenya to liberate themselves from political repression, political oppression, from corruption. The court process has started, and everybody is praying that justice will be done at the courts. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui Njihia.